Utuko wa muthenya wa Jumamothi tariki 30 urari wa mwanya ruhonge-ini rwa uthondeki na umemerekia wa thinema bururi-ini anyiti itemi matiganite makigomana igongona-ini ria ngerenwa cia Kalasha riria rirahaririirio kiharo-ini gia KICC. The film industry promotes a community for cohesion and integration and has the capacity to influence everything you can think of. Ngerenwa ici kinyanagirio ni Commission ya maundu ma thinema bururi-ini ikigerekanio na iria cia Oscars bururi-ini wa Amerika na ikoragwo iri cia gukurana na gutuga iheo umemerekia-ini wa TV na thinema. Kuri ceceni ya Inooro TV urari utuko wa mwanya na makiria thutha wa kuyukia uhotani gikiro-ini gia Kituo Halisi, ngerenwa iria ithukagirwo ceceni iria ikireire mawatho ma umemerekia wa ibindi na tafarira. And the winner for Kituo Halisi for this year is Inooro TV. Ngerenwa no ndikoragwo na mweke wa gucindanirwo amu itua ria muhotani rikinyanagirio kumana na uthurimi wa kinyi wa bodi ya thinema bururi-ini wigie urumiriri wa mawatho ma umemerekia. On behalf of Royal Media Services tunashukuru sana siku ya leo. Kuma guku kwa Inooro TV ni twamukiritie uhotani uyu na tukauga ni witu hamwe nawe we mwiroreri tugicokia ngatho ni undu wa gutucagura tugutungatagire. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.